Maina wa Mĩrĩ. Wĩtagwo nĩ kũi. Ĩtagwo kũi. Yes. Amwĩraga rĩu niĩ hatirĩ ũndũ ta nganja, reke ngũtware. Eh. Tũthiĩ ũkone baba na maitũ. Ĩĩ. Rwĩ ng'ombe ngũrũ nao ndĩgĩtihaga tũ rĩngĩ mũndũ nĩ atwarwo tene. Yes. Na ndĩrakwĩria kwahoteka rĩ, Ĩĩ. mũtumia ũrĩa Jaden arahikia kana mũrũguo arahikia rĩ, oke ikare gwakuo nokorwo no mĩeri 2. Ĩĩ, ũmũmenye. Ĩĩ, mũmũmenye. Na ũkamũtigaga kũu. Nĩ ũkũmenya. Ĩĩ. Nĩ wona ndũngĩtiha tũhũ. Aca. Ng'ombe ngũrũ ndĩrĩ yatiha tũhũ. Aca. Ĩhĩ, nĩ ũkira wone haha hatirĩ wĩra haha. Ĩĩ, ũyũ rĩ, ũyũ Ah, ũyũ wĩra. ũyũ mũriũ wakwa arĩkia kũmũhikania ũguo rĩ, mararĩra nĩmo maingĩ. O hatirĩ wĩra haha. Tondũ kũrĩa kĩrĩa arenda marĩe rĩ. Ona to kĩrĩa nĩ ũkĩrora ũkona mũndũ ũcio atindaga na nyamũ ĩtagwo nĩ rũbaĩro. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, akĩ ũrona ondwara. Ĩni. Ĩĩ. Acoka kuma hau agĩcenjia channel cia TV. Ĩĩ. Ĩĩ, hau maracindana maracindana TV na ciana ciaku iria nini. Ĩĩ. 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 Ũkũmenya. Tajua. Yes. Kũmenya korwo no kũhoteka gĩũngũ gathiĩ gũgaikara ũguo rĩ. Ĩĩ. Na Gĩkũyũ tene, by the way, let me tell you, Gĩkũyũ arĩ mũgĩ mũno na andũ monaga tarĩ okĩra. Let me tell you, mahinda macio ma tene rĩ, mũirĩtu oka athiaga direct kwa nyina wa mwanake for some days. Nwanyita? Ĩĩ. Nigetha mũtumia ũyũ amũtuĩrie. Ĩĩ. Na nigetha ona tũmaũndũ tũrĩa angĩona atĩ ndareka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, amũrũ Amũrũnge. Amũrũnge. Ĩĩ. Mbere acokete gũthiĩ kwa mwanake. Yes. Amũrũnge. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Ĩĩ. No rĩu thaa ici, by the way, your son akũragĩra ũkaigua atĩ daddy ni ao. Eh, niko poa. Ehe. Ĩĩ. Ningependa demako hapa kusalimie. Oh, na ni nani sasa huyo? Si ni manzi yangu. Haya, mlete basi. Eh, ukaigua hello. Yes. Sasa Mzuri. Uko aje? Kwenda huko. Eh. Ũgĩke atĩa? Na rĩu mũrũguo mũrĩ best friends na mũrũguo. Ũgĩke atĩa na nĩ thimũ arakũhũrĩra? Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgacoka ũkamũria rĩu, ũgacoka ũkamũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. "Ah, ah, Jim, Yes. who is she to you?" Au, huyu ni girlfriend yangu, dad, na nilikuwa nimesema nitamleta tu pia home ndio aone home na aone wazazi wangu. Eh. Eh, nisema tutakam na yeye next weekend. Oh, okay. Eh, utamjua tu, dad, Ni usijali. sawa, you just come over, by the way. Eh, she's Come my over. girlfriend. Eni. Eh, Ũgacoka agoka. Yes. Nĩ agoka. Ĩĩ. Ti atĩ ndegũka. Ehe. Agoka tu. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩhumbĩre tu muo mwenyewe mwĩhumbe. Wa mwana ngai ũndũ mwana kũrenda thogithia. Wanyita? Ndũtũraga tũthiaga nake nginya kũndũ magongona-inĩ nĩgetha arũme ũrĩa maikaraga. Ĩyo ona nĩ ekĩrĩte kamũbuto kega. Ĩĩ. Karaihu gaceke kamũnyitĩte ka white kaharũrũkĩte kuma rũgongo nĩ karaikairu kaharũrũkĩte. Ĩĩ. Na tũmĩthece. Yes. No rĩu mũkonyo rĩ. Ĩĩ. Mũkonyo acurĩtie dragon. Mũkonyo. Acurĩtie dragon. Wĩ nja. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩna kombura. Ĩĩ. Mũkonyo. Yes. Wĩna kĩbini ũgathĩkĩtwo kombura hau. Ĩĩ. Na rĩu ũngĩkĩona mũkonyo rĩ. Ĩĩ. No we ũkĩrĩ mũthuri mũgĩ nĩ ũkĩmenya ona mĩthia ya nyondo no mĩthece. Kariko wajukuu aku makonga kĩ? Makongaga dragon, nĩ dragon ĩkambaga kweherio. Nĩgetha moke. Arĩa makweheria serpent. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩrĩa Yes. ĩrĩa ĩrĩa ahenetio ũrĩa. Ĩĩ. Hawa mũgũnda-inĩ. Yes. Ĩyo nĩyo aramba kweheria. Nĩgetha mwana onge. Yes. Ĩĩ. Na rĩngĩ ona matirongithia, by the way. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ciana irathomio nĩ Rekĩrwo formula. masupplement na maformula mwana akĩrĩkia gũciarwo ũguo. Ae, aciaragwo mũtumia ũcio akanyua ndawa cia cia kĩrĩa citagwo cia kĩ? Gũsuppress. Cia ĩĩ, cia gũteiria. Gũteiria. Ĩĩ, cia gũteiria. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha ndakongithie. Ĩĩ, ndarenda atĩ igue. Ĩĩ. Yuacani agagĩkorwo nĩwe ũrĩgĩciongaga hau e mũgima, tondũ rĩu tũngĩgĩkiuga atĩa e mũgima wana mũtheri. Ĩĩ. Nĩ ũkũreherwo na nĩ ũkũmwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmwĩra nĩ ma Wewe Jim, lakini hai. Kuna kitu we ukipata time nataka tukae chini na wewe tuongee na Eni. ikiwezekana tu travel tu, hata tu, tukienda tu ushago ukuje tuende tu travel pamoja tukiongea. Acha, nĩ ũkamwĩra wagĩthiĩ na githĩ ti ũmwĩte ũmwĩre. Ĩĩ. Wakora mwĩtigĩra. Ehe. Ĩĩ, na ũkamwĩra wega, ũkamwĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndona Jim rĩ. Mũthenya ũcio moka nake. Mũthiki ndagĩcoka agĩthiĩ. Oh, Ĩĩ, na ĩĩ. githĩ ndakĩmũrĩa ũkamwĩra ũgakĩmwĩra na ni sawa. Ĩĩ. Ĩĩ, no nyende ũke twarangie, ndũĩ nĩ mũkeria na thimũ ũkĩmwĩte. Ĩĩ. Wamwĩta ũkamwĩra niĩ thĩinĩ wa maica makwa mũriũ, Ĩĩ. angĩkorwo nĩ ndona mũndũ ahikĩtie mũkora nĩwe. Ĩĩ. Nĩ njikarĩte thĩ ĩno mĩaka mĩingĩ gũgũkĩra. Ũkangĩte mĩaka mĩingĩ gũkĩra. Ĩĩ. No niĩ angĩkorwo nĩ ndĩrona mũndũ ahikĩtie mũkora. Yes. Rĩu nĩwe. Ĩĩ. Ĩĩ, atwĩgire mũirĩtu ũcio etagwo atĩa? Etagwo Stacy. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya. Mm. Hau nĩho. Ĩĩ, rĩu rĩngĩ. Etagwo kai ka. Aigua na ndũramũmenya. Ĩĩ. Amũmenya. Na unajua najua namjua tu kwa hiyo tu jina ya kwanza. Mareka maajabu aya anake. Mũndũ acoka gũtinda hau anga akiuga anga ciathire ciaikũrũkire. Na all signs are there. Yes. All signs are there. Ĩĩ. Tirĩ ũndũ ũngĩ. No nĩ arona. No Ĩĩ. wenda mwanake we ndangĩona. Rĩu kĩrĩa Nĩ mwanake blinded. Ĩĩ, onete tu hihi ũthaka ũyũ wana gũkũ nja wa mũirĩtu ũyũ rĩ. Yes. Na influence ya rĩngĩ arata ake kũmwĩra atĩrĩ, "Ah, kau ge sawa." Yes. Mũhiki ũcio e sawa. One. No ndarenda kũmenya mĩtugo yake. Ndarenda. Na angĩcoka gũtuĩka kĩ mũirĩtu ũcio. Eh? Angĩcoka gũtuĩka kĩ? Ĩĩ. Mũndũ wĩna njoka mũkonyo. Yes. We ũrenda atuĩka kĩ? Na matatu gũkũ moko. Nena tatu. Ĩĩ. Tondũ ndonete yandĩkĩtwo tatu na gũkũ ng'ong'o yandĩkĩtwo Kariũki. Ĩĩ. Eh? Kariũki ti ithe. Kariũki ti ithe. Yosani acoke netagwo ngũnjiria kũrewere. Ukamuria, lakini sasa kuna kitu nimeona, sijui kama ushai note, nimeona mahali ameandikwa hiyo vitu mnaandikaga, ameandikwa Kariuki. Eh, ndo kamuuria atiriri ata nimeona kuna mahali unajua nimeona ametoboa masikio, ametoboa mapua na masikio nimeona ako na nini sita sita. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Ndwe ni mũrũgu ũrakĩra. Ĩĩ. Kama ndĩrona no na mũkĩrĩ na nyina hau. Akĩra nyina arona mũirĩtu ũcio matũ rĩ. Atũrĩtwo na marima mambĩrĩria haha marĩkĩirio na gũkũ thĩ. Ũkaigua mũtumia waku akwĩra, we nawe tigana na ũhoro, tigana na ũhoro wa anake we ndũũhota. Ĩĩ, ĩĩ. Gũtũra matũ nĩ kuga atĩa rĩu? Kamwĩra aca. Ore my son, ndakũra ngĩonaga. Akũra ũkĩonaga. Ĩĩ. Akĩrĩ na support ya your wife. Ĩĩ. Ĩĩ, akũra tu ũkĩonaga. Yes. Ũngĩmũria atĩrĩrĩ, my son, ndirakĩrega. Nguo ĩyo ekĩrĩte agĩũka gũkũ rĩ, Ĩĩ. tondũ nĩ onanagia mũkonyo rĩ. Ehe. Na nĩndonire mũkonyo ũcio wake nĩ acurĩtie mathaga rĩ. Ĩĩ. Nĩ kũ kũngĩ acuragia mathaga? Ehe. Ĩĩ. Akwĩra sasa hizo vitu si vitu za urembo dada, hata wewe hizo ni vitu tu za urembo, ni kitu tu anaweza toa. Ĩĩ, tondũ namo mathaga no acurie nĩho. Ĩni akwĩra nĩ vitu za urembo. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkamũria atĩ ndwara icio ũguo wona cigana rĩ, no ahote nginya kũrugĩra ũcio kana kũhũra nguo. Akora ma KFC nĩmo maingĩ. Tutanunua seafood za mara mingine tutakula ya KFC. Na nguo tutanunua mashini. Nĩyua sana. Ĩni tutanunua mashini ya kufua nguo, so ako sawa dad. Ah, maki nimekwambia ni, trust me, ako sawa. Ndũĩ thĩna ũrĩa ũkaga nĩ atĩrĩrĩ, mahikanagia wone wana ũrĩa ũkoragwo thĩ ĩno marahikania nĩguo. Ĩĩ. Akarugĩra mũthuri wake ũru. Ĩĩ. Mũthuri wake akaga hinya wa ũndũrũme. Yes. Ũgacoka ũkaigua atĩ mũtumia ũcio nĩ aracheat. Ĩĩ. Na nĩwe mũmũrugĩri ũru, ndamũrugĩra akahũna. Amũrugĩra manundu. Aramũrugĩra Nundu. nĩcio Aruga. nĩcio aramũrugĩra. Ĩĩ, na thaa ingĩ atĩ marĩe mũgate nuthu na kahũa. Ĩĩ. Marĩe mũgate na kahũa atĩ tondũ mena ina harĩ. Mehina harĩ. Ĩĩ. Rĩu gĩcokio kĩnjĩre, you tell me, tell me what is that? Yes. Maũndũ make makoragwo gĩkĩoga ritho we. Mwana ũrĩa Nĩ wega mũndũ wete. reke oke. Ĩĩ. Reke oke wambe ũmũikie ritho. Ĩĩ. Uga ũreherwo na kwahoteka nĩ aikaikare. Ĩĩ. Ikarania nake atahikĩte. Yes. Arania nake. Wĩ kaũndũ ũngĩona wĩra mũrũgu ũkamũgune mũno. Ĩĩ. Na rĩngĩ angĩkorwo nake nĩ ũmũrerete arĩ wa gũgũthikĩrĩria na nĩ akũhete gĩtĩo. Nĩ agũgũthikĩrĩria. Yes. Ĩĩ, nĩ agũgũthikĩrĩria. Angĩkorwo nawe nĩ ũmũrerete nĩ akuonete wĩ presence yaku mũtũrĩre-inĩ wake. Yes, na nĩ you are friend to him. Yes, you are Yes. friends. Yeah. Ĩĩ, na your son. Angĩkorwo mũrĩ arata rĩ, Ĩĩ. nĩ agũgũthikĩrĩria. Ĩĩ. Nawe ũkĩmwĩre niĩ kũringana na ũguo ndona rĩ, ũguo kana ũguo ndĩrona rĩ, ti Ĩĩ. tiguo. Yes. Ĩĩ, tondũ haha ndetha mũreri ndaga. Aye. Ĩĩ, ndetha mũtumia Ndaga. ndaga. Mm. Ĩĩ. Ti ndetha mũtumia ndaga. Ĩĩ, nĩ ũthiĩte. Ĩĩ, mwana ũcio ti mũrere wega nĩ aciari ake. Gaikarĩte na kũu gakora na kũu marigũ-inĩ gakĩgucia thigara ũkarigwo nginya karutire kũ. Ũkona handũ haratoga. Ũgakarora ũkona nĩko Ũgaikũrũka ũkona nĩko. nĩko ũreheirwo nĩ igua Igocaria kũrĩa irĩ karenda kũikia karanjuĩra thigara marigũ-inĩ. Atĩ nĩ kanyuaga thigara. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no manyuaga nake. Manyuaga nake ona no korwo nĩ andũ a kĩndukuru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkũmwĩra mwana, tondũ ndĩronire akĩgucia mũtong'i. Ndiũ kũrĩa mũkũrorania maicani. Ĩ, no ndarora tondũ nĩ na kaũgĩ kanini rĩ, hatirĩ mũtumia hau. Hau hatirĩ mũtumia. Hatirĩ. Ĩ, na wenda gũthiĩ na mbere na ũrĩa na mĩbango ĩrĩa wĩnayo rĩ, wethiĩ na mbere nayo. Wethiĩ ithe ndikĩrĩ o haha ithe ndũkangora. Ĩ, no nĩngakũririkania mũthenya ũyũ. Na ona na njoke ngũririkanie gũkũ kwĩna airĩtu onao marenda kũhika. Ĩ. Ta Njambi ũrĩa wa Mwaũra, ũrĩa mwathomaga nake, arenda kũhika na nĩ handi wa kingi. Ithe nĩ mũrata waku. Arenda kũhika. Gũcenjia pini yaku ya